Umoko gitegereje. Ayo mutara gitegereje. Mwathani arogocwo. Biblia ino Isaia 38 yugaga mundu uyu tu Hezekia. Mwathani arogocwo. Ai, ndiko mwera ndamukira kwa. Mwathani arogocwo. Mundu uyu tu Isaia agitumwo kuri Hezekia. Athia mwira yega ire indo cia nyumba yake. Ndandu ndagutura muone ariko Mwathani arogocwo. No Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa Isaia akinyire kuo Mwathani arogocwo. Akĩra Hezekia, wega ire indo cia nyumba yaku nĩ ũndũ Jehova augĩte we no nginya ũkwenda gũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. No nake Hezekia agĩtunumithia ũthiũ rũthingo-inĩ agĩtira maitho make na igũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩra Ngai ta ndirikana kaũndũ kamwe ndanagwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Nawe Ngai ũnjiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Nake Isaia nĩ ambĩtie gũcoka. Mwathani arogocwo. No atanakinya gatagatĩ Biblia yugaga Ngai akĩigua kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Mwathani arogocwo. Nake Ngai agĩtũma o ndũmĩrĩri harĩ Isaia akĩmwĩra mũndũka thiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ ndagũkua nĩ agũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩgũkorwo niĩ Ngai nĩndamwongerera mĩaka ĩngĩ 15 nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ mwega. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania nĩ mĩario ĩrĩkũ yarĩtio. Mwathani arogocwo. Ona apostle gũtiramakania nĩ ndeto irĩkũ kana nĩ mĩhuhu ĩrĩkũ yarĩtio nĩ andũ. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũkwambararia rĩakinya rĩa gwĩkĩra kĩũndũ no arĩ gwĩkĩra kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania no urugĩte no the final answer is with the Lord. Mwathani arogocwo. Na ũkorwo ndũ mana kũhũthia. Mwathani arogocwo. Ona makauga ciana ciaku itigũthoma na nĩngwenda gũkwĩra twehoka Ngai nagũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Apostle nĩrakena mũno na ndundu ya thĩnjĩri Ngai nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Ngai wa mwega mũrathime. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndamuonire ũguo nĩndaiguire kũrĩra mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai no mũhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Harĩa nĩ njũkire na mũtumia. Mwathani arogocwo. Naguo ndirĩ kamwana oro ũguo. Mwathani arogocwo. Ningemwomba tafadhali akuja hapa ili asalimie kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Amen. Naitwa Mary Kariuki, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na kuna kitu napenda sana. Sijui kama nyinyi mnapenda venye napenda. Napenda kuimba praise and worship sana. Na nitamwimbia hata kama noge fukoke mwe. Ego mwimbira. Koromorugu no nyajaria maria oheaga toho igetoraga na igakwiratana ona kariganderate igakionire besha cia kũgũra indo imwe ta muoyo igagũrirwo nĩ arĩa mengumo na arĩa mena tonga mũingĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ndingĩra apostle na gĩtĩo kĩnene gũkĩra waini. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu mũndũ amenyire ira na ndauga no nginya andũ. Mwathani arogocwo. Wothe Nyeri mpaka hapo. Bwana asifiwe sana. Koguo Mwathani arogocwo. Koguo rĩo kuoyaga no kĩanjoere na Ngai nĩagũtũrathima. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Thank you so much. Besides ona maũndũ mothe gũkorwo umĩte Nyeri woka nginya gũkũ na woka gũsupport gũkũ, that is more of love. Nĩ andũ ecĩkĩtie ĩmwe. That is really amazing. Koguo kĩrĩa ngwenda nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua nĩ akũmũongerera
Niko njata nini ndo awe dosi wanje niko mwongere na kile. No more about pale na mnyaka. Mundu umite nyiri au kago support. Aposto. Lego. Begi muno kaya kwa. Mundu yena kana leta kumwongere. Yes. Aya, thank you. Mundu ngiro ikwa ni yako mwongerera. Anko karaja. Uncle, thank you. Mundu uki urigwa ni yako mwongerera. Thank you. Mundu uki urigwa ni yako mwongerera. Yugo. Thank you muno Ngai aturathime brother. Ni undu wa guka na Ngai agutukatire ona. Amen. O wetu cio kana guo Ngai arogutumanira na maundu maku magire. Amen. Thank you. Kirathimo wagira ndinama ni ukaruta wei, I'm sure. He mundu ungi utanona ha kurugama kahapa kutoka bila tulianza hadi saa hii. Thank you still for your sacrifice. Wenye wametoa, asanteni wenye hawakuweza. Mungu awabariki. Next time I know you'll be the next millionaire. Amen. So God bless you. Amen. That was my time. Thank you. Amen. Thank you. Oh, nimetoa dhaundini. Thank you.